Akiaria re University of Africa International, munene wa borithi Douglas Kanja ataririe bata wa ugima mwega wa meciria wa maabitha a borithi kuona matunganaga na maundu maria na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ mahatĩka meciria mao makiiga ũgitĩri. We also want those services to be led by officers who are also well grounded in terms of training, whose mental health is also good. Augete mamwe ma maria macungagĩrĩria borithi kũgĩa na mĩrimũ ya meciria nĩ twatuithanio wa macira maritũ ta manjũragano na mĩtino ya barabara gatagatĩ ka mangĩ. Police officers are constantly handling traumatic and disturbing scenes of crime and accidents that often leave them with long-term mental and psychological trauma. Kũringana na Kanja, thirikari nĩ ihungũrĩte ceceni cia kũheana motaro kũrĩ borithi na oho makamarũgamĩrĩra marĩhi ma kwamũkĩra ũtungata ũyũ. We have established the Directorate of Chaplaincy and Counseling under Dr. Makoa to spearhead and coordinate professional counseling and psychosocial support for the officers. Kanja nĩ orĩtie mũingĩ gũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra ũgima mwega wa kĩmeciria wa borithi nĩ wagacĩrithio na njĩra ya kũmatia ngwatanĩro njega nao na kwaga kũmanyũrũria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.